ria guteithurana na thina uria munene kana thina uria ugikoragwo kihatika mataoni na njira nene kumana na kuongerereka kwa namba ya andu gukiri uguo umwigithia umwe uikaine ta Hussein Dida niwe uiketie ritana riri na uria ni umwe wa aigithia na aria makigithitie na njira nene na njira ya gwaka mikawa arita kana mikawa itũra-inĩ ria Subukia guko ni kaunti ya Nakuru. Reke tukiamukire riboti ino iria ni ya mwanya. Kuma riria cira-ini ino ya Subukia yambiririe matuko maingi mahituku gutikoretwo na hoteli iri hakuhi nao, na riria Kristiano etikia rumiriria dini ya Gigatoreki kuma guku bururi-ini urundumwe na nja wa bururi macera cira-ini ino ni matunganaga na thina riria megwetha handu ha kuria ona kana gukoma, undu uria macungagiriria guthii gwetha motungata macio Nyahuru ona kana tauni-ini ya Nakuru. Amaritwa jetagwo Hussein Dida. Ndathamira haha hakuhi na cira-ini ndakoraga andu ni mokaga magatuhoya mai, magoka makoria gya kuria gya kunywa, tukiona opportunity ya investment. Riu niguo twagiciririe ohoro wa kwambiriria mukawa. Hindi ya waki wa hoteli ino no rio rathie na mbere, makiria ma mbeu njithi kuma itũra-ini riri ria Subukia nio magunikite na mawira mwako-ini ucio, na wona wira ucio wambiriria kuri na aria megukorwo makigunika na mieke ya mawira, undu uria ikari aguku matugiritie. We have been able to create a lot of employment. Youth ya guku the last 1 year tukoretwo with an average of 100 casuals every day. Mafundi specialized aige maumete Nairobi, no kiria twikite niguo tuhote andu a guku itura mateithike. O fundi oka tukaiga fundi wa tugekira mundu wa thubukia hau, niguo skills iria cirarehwo kuma na kuu niguo tuhote guteithiriria andu a itura magaikara makionagira makaruta wira na mafundi macio aguka. Igithia ni mathingatitwo gwitikira kuigithia kigina matura-ini guku nacio ciana cigitarwo kuririkanaga kuria mumite wona marikia guthoma na kwigwatira mawira. Amaito makwa jitagwo Nelson Gitonga. Impact ya mukao number 1, andu ni mekwanjia guka ku invest on this area. Mwana ni kwenda thome, arikia guthoma agathie university, arikia university mwana ucio agacoka guteithia igutura no tiguthii wikara Nairobi. Ni kodi ya thomire ndigetukire mukurino, so ngai amurathime. Kwigithia nginya matura-ini ni imwe ya gatagati ka njira nyingi cia guthondeka mieke ya mawira makiria kuri mbeu njithi rundu umwe na kugacirithia hari gukuria utonga wa bururi. Samarika mau kihara koguo ikijarigwa kinyete athio na mbere arimi auku marima nyanya karati mboga ni marirehe auku hoteli ino. Handu-ini ha Muthingi TV nie njitagwo Ng'endo wa Njogu. Ni ngatho muno mundu gwitwo ti Ng'endo ni tondu wa riboti iyo njega na ni wira mwega urakiruta tugitigane na